rĩ rĩu tũkwenda tũine rũrũgũ tondũ ndĩraigua kũrĩra na nĩ niĩ ndĩ atĩrĩka raiko tũine rĩu anakorwo Dubai nĩ tiguo haya DJ Nĩkũmenya wendo wakwa itũnagerithia Ngai anyona ndamonaga wananya onaga kolekainaina ndamonaga wananya ari muthenya wa juma nindekirire ndĩmũhikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ndamona mĩena cianyu atĩ ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ndamona mĩena cianyu ina mwingine wa ndani ina mwingine wa ndani mataugagia ndamwĩra mwathani arogocwo mwathani agocwo tũmũkumia Yesu Kristo nĩndacokeria Ngai ngatho na ndanyiha mũno nĩ gũtũtigĩria andũ aya ithe tiguo tondũ Ngai nĩ watha nyingĩ na ithuĩ gũtirĩ kĩũria tũngĩũria Ngai tuge atĩ ciana nĩcio irarĩ nyingĩ atumia athuri Ngai ekĩte wendi wake rĩrĩa njĩrĩga gũkũ nĩ twacanjamũkĩire haha na hii waga gũkorwo amwe arĩa twarĩ nao gũkũ matirĩ ho ithe tiguo no igũrũ rĩa maũndũ mothe niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai tondũ ndĩ mũgatoreki nĩ kũrĩ iriũkĩro no tũgacemania nĩguo na nĩ ũndũ wa acio matũtigĩte nĩ ũndũ wa ciana icio ihurũkĩte nĩ ũndũ wa acio matonekete renda tũkwire o sekondi ithatũ mũndũ ere Ngai kaũndũ o sekondi ithatũ na Ngai amahe kĩhurũko gĩtathigara rutai ngũbia cianyu ithuothe tũkuga Ngai amahe kĩhurũko gĩtekaga atĩa thank you he mũkora wĩ haha ũnyuire aranjĩra na hoere wĩra wa matumbĩ makwa ona mo mathereme ndihunjagia no nĩ nyendete Ngai atĩrĩrĩ maĩ mahiũ tondũ ndaiga tũrĩ nĩ ndikũĩ ũrĩa gũikarĩte nĩ tũkũrĩa ithuothe nyama tũrĩ nĩguo na matumbĩ na tũcokerie Kameme ngatho nĩ tondũ nĩ matũhete platform twĩkaga ũrĩa tũkwenda kũu twauga tũrenda gũthiĩ maĩ mahiũ tũgathiĩ kũ twauga nĩ tũkwenda kũhoya irio tũkerwo twĩke atĩa tũtikiuge nginya atongoria aitũ marathimwo matongoretio nĩ our CEO Ken Ngaroya uga arathimwo niĩ ndikuga ta kairĩtu kau kauga mwarimũ wao nĩ mũru nĩ nguga arathimwo na nĩ mũkari mũno ũndũ ũrakomesha andũ a mĩaka itũ koguo nĩ mũkari ndikuga nĩ mũru mũno no tondũ nĩ atũhete opportunity na platform wĩtũmeme ũtangĩhutia nginya kamũtu nginya kabagiti ga mũkinyo ũguo kana ũgwate kaũndũ nĩgetha mũndũ ũcio ethũkũmie no Kameme tondũ nĩ ya Ngai na nĩ yanyu nĩ kayũ ka mũingĩ tũrerirwo inyuĩ mwĩta mũrenda atĩa twĩtie mboco twĩtie iria mũthimo tware show ciothe kũu mũcanjamũke maũndũ macio mothe tũratuĩka facilitated and we do not take that for granted ndĩrenda gũcokeria evangelist wa Ngũnjiri ngatho nĩ ũndũ nginya wa gũtũbangĩra ũhoro wothe ona kũrĩa prayer beyond boundaries ona youth arĩa maratũrugĩra harĩa haratoga nĩkwenda gũcokia ngatho na makĩria ndĩmũcokerie inyuĩ ngatho aikaria gũkũ maĩ mahiũ vijana atulia weka maĩ chini tutanunua andũ a gũkũ maĩ mahiũ nĩ twamũcokeria ngatho especially anake acio twerwo nĩ mũhecimwo gwĩtwo Jane Kĩhara atĩ nĩ maumĩrire ũtukũ
Gutare kurakinya mundu ungi weragwo East West Home is the best. Ninyo mwatharaga andu aria mwatharire andu aingi koguo tutingirario guturaria ona inywe Ngai amurathime na makiria ni ngatho ni kwenda Kameme guthura tabarĩra ciothe cia Kameme na githe mutithikagĩrĩria ciothe ndirenda kuigua ni muthikagĩrĩria Gatonya Wambũgua wapi nduru ya Kameme Gatonya Wambũgua Kiengei Gathaiya Dennis Ngoni wa Thoita kuria thutha ndiramuigua mzima Mondo woto Mora wa Wanjiko Njogua wa Shira Manyare Wakoi wa Ndirango Gathuke Bebe Joe reke ndimwetere aini nigetha njoke ndimwetere Mora wa Wanjiko ni ekumugeithia twina DJ J twina nginya macuhĩrĩire metagwo Kuroria TV agũcambania na ũmũthĩ nĩ mahoya ona wetagwo Kuroria TV gĩthani ũguo na ihenya ithani ũguo gĩthai Kuroria TV very good all the content creators all the megũkũ DJ ũbangĩre rwĩmbo rwa mũndũ gĩtũgĩthae Martin Janet Sir James tũgũthiĩ ũguo nĩgetha maũndũ makorwo me sawa nĩgetha tũcoke rĩu tũkĩrĩa kwegangara makegangara sisi tunakula chapo sawa tunakula chipo sema chipo si ndio ati na Gathemba na Karango very good Karango na very good are we ready to sing tuerede gũcokeria Ngai ngatho vijana tuko tayari tuerede gũcokeria Ngai ngatho nyonia wone guoko nyonia ina guoko nyonia ina kora nyonia wone gathi yone magegania maria Ngai ekete gũkũ mwana wa mahe mahiũ wapi nduru ya Sanchez Kameme wapi nduru ya Kameme mayo Take that again. Take it again. I walk a little bit. Or more than the issues there. JKA man. Come on now, JKA car. Wima. Aquí estamos guanacha. Tarara. Ate. What's Viva. Neto wake yokai. Tuthie na mbere na ikinya riu. Ya tuthie ta biu. Ya turathie nginya thinacara. Mutikareke mwa kini sawa. Wapi nduru ya Kameme tena mahiũ. Nemuona nekere tũgũkorwo nao na githĩ mũtimendete na gĩthũngũ mũthĩ ngonia nyihie gĩthũngũ tondũ he mũrimũ ũranjĩrire ararĩ naguo
kwa matu. What was it again, my brother? Chronic supply to potatoes begins to get home. No, okay, go ahead, Jalekani. You get a corticotemporal plaster and mastectomy. Are you ready? Oh, yes. Nagita tutiko wega. Tuhoera irio negetha tuikarie team kwigangara sawa. Yes. Ni tukwenda tuhoithirie na wakoti. Tondu na ndagika igiri ona ndari arageithania. Wapi nduru ya evangelist? Wako. Wapi nduru ya mama? Wapi nduru yake? Mwana ni ndoire hoete we wakirumba muthuri kuma mai mahiuka. Baraka smiles. Loading. Amen. Yene jogire na dahuti ajeria ndo aterere. Kaya tumire morio gokothe. Nigetha andu mamwetekie. Ni twanyitana. Niguo. Na riure jeri wone madamu eno no nginyanagia andu marie na manyue. Na inyue mwanjira thikarugame haha. Na makuwa kasuku. Na kana kasuku. Mwanjira thikarugame kinya mone koni watho itoguo na maitho neguo. Ni mwamona. Kata yedene zile mwamona. Kero yanyu ni mwamiona. Niende na thire na kwe. I love that. Amazing. Reure. Tugocokia ngatho ndagika imwe ni undu wa irio niguo. Na ndimwire atiriri. Kuria rugure. Bibito. Yes. Kuria kwina atumia a miaka 60 and above na thuri. Wow. Ya kuria majira kuhitukirie o hau uguo makone. Oh yes. Na me kuria thini. Na no nginya. Na kene kuria mararia aria marakoretwo kuria aria me prayer center. Ni twanyitana. Yes. Riu aya kene tukubanga okiria mundu ekuruma kindu kinini. Ni twanyitana. Ni turathimithia ciothe ciagire. Aguo kona iguru. Amen. Mwana no tuhete gia kuria na kunywa ni twakwira ni wega. Ugai ni wega. Ni watuigite muoyo tondu andu aria kuma tiriaga. Ugai ni wega. Ni wega iwitu kinya riu turi akenu ni twakwira ni wega. Ugai ni wega. Riu rathima irio tukiria na tukinyua. Na aria mataburukitie guoko magatuhe irio ikoima kundu na kundu. Abothiku marathime ona kiugatire na wega waku maigane. Na mae mahiu Jehova re. Na andu aya managerera maundu maritu muno re. Na ni ukite kumombereria re. Umahite kuria matangionwo ni ndu. Na timu ya kameme na tongoria itu re wega waku ro maigana. Na guo bururi witu re uikare na thayo. Riu guthie na mbere thamaka ni twakuhoya. Ritwa-ini riu ria Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Twahoya twitikitie mwathani atuigue. Mwathani ni twaguthaitha tuigue. Na twarĩire. Na ria mwana na ria roho mutheru ni gutuike guo. Twitikanĩrie. Thank you. We angikorwo wina miaka thĩ wa miaka 40 oya guoko na iguru. Below 40 below 40. Ni twakinyerwo ni ithuĩ turarĩ haha. We ndũkinyĩtio na twendi. Haya we ndakinyĩtio ena igana. 18 haya sawa sawa. Ona we ndakinyĩtio twendi. Ni kadere ĩrĩa arenda gũkũgeithia. I tell you, kuja sweetie. Nisalimie. Nisalimie. Arenda akakumbana. Thank you so much. Nawapenda sana, thank you. Kario anake makwendete. Ende kamcheshia baby top. Wapi kamcheshia baby top? Turekaniria terere. Waadhiriwa wote. Aria matanathie haria mwisho hema ya mwisho tusemanie hau. Waadhiriwa wote. Twambĩrĩrie andu aria maratahirwo mĩgũnda. Na aria othe marakwĩrĩirwo nĩ andũ twambĩrĩrie kũrĩa nĩguo. Aya angĩ mũthiĩ na mbere na kũrĩa rwĩmbo nĩ ndĩracoka twĩ hamwe. Ngai aromũrathima na mũtumia njĩtagwo Lucy. Thank you so much. Happy New Year. Happy New Year. Rĩu tũrathiĩ ũũ. Listen. Nĩterera. Ndĩrenda officially nĩ twaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgangara nĩguo. Ndawa ya mĩkinyi mĩtu ĩno ĩkopi toothpaste msichana wetu wa Baraka Smiles. Sikopi toothpaste sikuje hapa. Iheo ciothe tondu gathaia nĩ mũndũ nĩ ũkoragwo treasurer wa timu itũ.
njamuka ya kameme timu yothe ucio gutigera ni twanengero indo ciothe iria turenda na ni ndamwona hara na t-shirt kega muhutie inegetha agega stay hutie igathaia t-shirt kau wehure eni hutie igathaia kunyai mwana ucio eni gusa igo t-shirt agestay na menye umawira gusa na hutie kameka pocio nigeti guke munine riu twekera rwimbo nigetha handover tukoni watho ita toothpaste ici tuheirwo ni Baraka Dental Clinic na ni citu na nĩ ndawa cia gwĩkinya magego tũkahũra mũthwagĩ nĩgetha gaikara wĩ atenda mũndũ kuja salimiana haraka tusome news. Wapi nuru yako ni wazi? Wapi wale wanati? Wapi wale wanati? Sije tusere. Yetu mwanamia la mara utapasua. Yetu mwanamia la mara juere. Tarori. Wana la mete. Lakini sasa zake ni dread lakini zimelala. Acha pereke asipige. Apige